uria tukarora tuone uyu niwe wina agenda itu ni ithu tukamupushi na agakorwo tondu structure ciothe ni thondeketwo ri ithu ni ithu tukauga atiriri twakuithirwo tondu twakorwo na muscles twakorwo na power twakorwo na say twakorwo na authority ya kuga we tutiagutumite ugekia uguo athuri magagucamoni magakwira ndiwandike marua ma kurisaini no karisaini tondu kuri structures cia athuri tutiagirirwo guthi kwa mundu ni mundu ucio wagirwo gutukora gwitu tutiagirirwo gucukaniria athuri agima tumatware iria-ini kwa kihi aca ni ithui ni moke matwire mabataro mao uyu nake ri ni oke atwire mathina make tumwire atiriri thie ututumire athuri akwanyu twarie na athuri turia athuri mubango wanyu ri ukoragwo hiana atia so karigwo ugikuyu wanyu wanyiko tugacoka rurire ruothe rukerwo ino ni ora ina pito full stop ndu andu acio ni maricoka gwitagwo ni Council of Elders magaikara thi na magaikario makero agenda 1 ni weno agenda 2 iteire kuya twendaga kuoya cia thirikari twina cio twina cio biashara ciana kaitu ri cieho cieho ciana macukuru ni macukuru maitu ni marugamite meho meho riu mugacoka mugathi agenda 2 as a community na hau niho andu aya uraigwa makieta horo thamaki wa thayo kiundu kiu nikio Ngai arenda kuhaririria Ngatho cia mwanya mwiroreri witu wa gukwa Movies TV oro hamwe na kwandura wa Ruingi TV muthenya wa umuthi tukiri nao na before twajite interview ya umuthi no nyende ngwire ni tutongoretio ni kambuni ya Base Masako hendira wakigwa wera waku wethi no korokia ukiona mbeo tuwikiraga hau video kiambiriria reach out mago support na biashara yaku icokererie ona kana uhingure biashara uhote guthii na mbere na muturire waku itanathi muno reke ndite ya post ogeni athoci ndi na uru ndi mwega no thiete na mbere na kuona riri wa Ngai kirathimo kia Ngai wendi wa Ngai na muno gatwika wa kurathimika ni kuona Mombi and Movies TV na aria angi othe tukoretwo nao it's a pleasure also to have you back na ningwihoka ni tugutwara nanga maigi tuthi na mbere na ni kwenda twanjie program imwe nawe very soon educative program about culture about personality about haria bururi witu woreire haria tungi ucokeria tuthi uhoro wa makanitha mambiria atia uhoro wa mburi cia Gikuyu uhoro yani maundu ta macio mothe tuthondekete program nigetha tondu andu ingi ni marenda kumenya ni hatuotereire ni hatuoreire ni atia tungika ni atia tungihota gucoka na thutha nigetha tuone atiri twi haha niki no nyita point yakwa ni riri haha turi twakinyire ati haha muthenya wa ira aria andu maracinaga t-shirt cia UDA akura mwena wa Limuru nduka ni uronire ya ni ndironire magicina na ucio ni mwanjio tu wa maundu maingi maria maroka ni kuri na kindu gitagwo panic kampi ya Ruto ina panic nene muno thaici tondu kwina ndumiriri nyingi muno cirekereirio ndirenda guci support kana kwaga guci support tondu ni ndiariirio line-ini iyo uhoro wa kuga Ruto uthamaki wa Ruto gathira Ngai Puro uthamaki wa Ruto gathira Ngai me ni Ngai ndajariirie kiria ni Ngai ajariirie anjirire atiriri the first quarter of the year ni gukoneka a drastic change drastic change yo ndimiwe ndio ni kigandika ni atumia magaciara kana ni arume makagia na mahu I don't understand that no kindu kimwe gwenda gukwira ni atiriri gucina gwa t-shirt ri ni maundu mamwe mwere ndenda to discuss gucina gwa t-shirt ni kihumo gitaumanite na ira no anyita ni kaundu gatari kaira ni kaundu ga tene ni hingo ya Moi ni twacinire t-shirt cia KANU hingo ya Raila ni twacinire t-shirt cia ODM ni twacinire t-shirt cia Jubilee ni twacinire t-shirt cia TNA iyo itagwo a culture of failure tondu ni kumaanisha tutire na systems tariu ngirora America Britain ni kurekia magitagwo kia Labour Conservative riu ri what you see now ni kindu kia handirwo tene ate tuhingo twajia gucina t-shirt andu ingi mendaga cosmetic challenge cosmetic solutions solution turahota gwetha na ihenya tutekwenda kwenjira muthingi
Ugana Labour Party, Conservative Party, kana the American Republican Party, kana Democrats, ni andu marikuo ni kiama gikuo na kiama cia maicio ti hingo cia cina miaka 50 miaka 70 but in Kenya tutie twagĩa na kiama gĩkĩrĩtie 10 years kininaga 10 years maximum gĩũkaga na mũndũ na gĩgakua na mũndũ wanyita meaning tutie twakorwo na agenda ya bũrũri na ĩyo nĩyo main failure ya bũrũri tondũ wacina t-shirt rĩ ya what does that mean ya gũteithia na king nĩ wacina ngobia ya UDA ya gũteithia na king tondu mundu ucio ri ona ndari na bata na UDA no by the way Ruto ndakarugama na UDA 2027 ndakarugama na UDA akona kiama kingi na nĩ gĩakire gĩake no gĩake gĩgacoka kĩnyitane na kiama kingi ta Azimio itori no naguo gacagũrwo na gĩthiũrũrũka nĩ kiama arathondeka nigetha makaingĩra into negotiation no rio kabatara services ciake wow Ananyita uguo kile gikaga tutire musimamo tutire musingi na tutire future na nikiona bũrũri ukiaga guthi na mbere tondu o bũrũri wa Kenya o miaka 5 ni tugiaga na new contract na tutienda ku review contract ya previous irathiri atia tondu tutiikaririe Jubilee the komoria niki mweka niki mutaneka mungienda atia imoke matu tungienda riri mutuongerere miaka 5 nigetha tuhingie uria twabangite tutire na kamuthingi kau niki kamuthingi gaka gathukirio ni andu metagwo na nĩ ndĩragwetwo andũ makuga nĩ thũrĩte mbarĩ ĩyo mũno nĩ ndĩronire kuna mũno wa comment section makiuga nĩ thũrĩte mbarĩ ya Kenyatta but mũthingi wa bũrũri wathũkirio nĩ mbarĩ ĩyo tondũ mbarĩ ĩyo matibirivĩte na institution Kenyatta ndabirivire na gwaka kĩama tondu korwo Kenyatta nĩ akire kĩama nginya ũmũthĩ ũyũ ithuĩ nĩ tũngĩrĩ na a sense of belonging nĩ tũngĩrĩ kĩama gitũ kĩmĩte kuhumo kĩa independent ya Kenya toria twari na kau toria twari na ugiuka tugigia na KANU tugiuka twambatite uguo koro institution yetagwo KANU ni yarugamire through muthe Kenyatta nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ tũngĩrĩ na kĩama gĩtagwo KANU gĩtetanĩtio na mũndũ wanyita nĩ tũngĩrĩ na kĩama gĩtagwo DP gĩtetanĩtio na mũndũ nĩ tũngĩrĩ na kĩama gĩtagwo UDP gĩtetanĩtio na mũndũ ũguo nĩ mĩbango ya bũrũri na mĩbango na agenda citũ ciothe cingĩharũkĩtio kĩama-inĩ kĩu ũguo mũndũ ũrĩa wothe ũgũka arĩ Mũgĩkũyũ arĩ Mũturukana arĩ Mũjaruo angĩroka na kabiti na agatongoria tondũ ti kĩama na ti tribe wanyita ti kĩama tũtirĩ twagĩa na kĩama tũtirĩ Kenya ndĩrĩ yakorwo na political party wanyita Kenya ikoragwo na a tribal organization makeita political party tariu ngirora Jubilee TNA yari Gĩkũyũ yari Uhuru na niyo yatongoretio ni Uhuru makenyitana na URP magithondeka Jubilee wanyita ici ni tribe igire cianyitana Kalenjin na Gĩkũyũ ciathondeka cieciria ni cianyita bũrũri mũgima mũrimũ ũcio ukiuma hau ugitamba na mbere-inĩ yo DP yari ho kwari Kenya kĩama gĩetagwo LDP kwari kĩama gĩetagwo NAC gĩa Kibaki kwari kĩama gĩetagwo Tinga Labour Party icio ciothe cikinyitana cigithondeka kĩama gĩetagwo NARC NARC ti NARC Kenya NARC Kenya bado yari thĩinĩ wa NARC NARC kĩrĩa kĩathanire na Kibaki wanyita umbrella party ĩrĩa yathanire na Kibaki arĩ umbrella party first term yake yathire na umbrella party akĩingĩra na umbrella party ingĩ the next election so ukona the transition development ya bũrũri yakagwo thĩinĩ wa political party tondũ political party nĩ ũkoragwo na manifesto ti mũndũ ũkoragwo na manifesto is the political institution tũngĩaka institutions ona bara Kenya nĩ yathira tũrĩhotete to address tũngenina atia bara Kenya tũngenina atia ukabira Kenya tondũ taru agenda ĩrĩa ĩrĩho nĩ njũru mũno na ĩbangĩtwo na njĩra njũru mũno agenda ĩho nĩ king tũngĩbanga atia Kenya nĩgetha tweherie ukabira ũkoragwo thĩinĩ wa kĩama tu na ukabira wa kĩama-inĩ ũrikaga nginya kanitha-inĩ gũtirĩ organization njũru thĩinĩ wa Kenya ta political party na kanitha
no wonder ciandikitwo under Society Act tondu andu aria mokaga ingi gwakwa ni Agikuyu haha andu aria ingi mathiaga kwa Manyuru ni Baruhia 99% ni Baruhia andu aria mathiaga kwa Uoru 99% ni Jaruo kanitha ya higuru ya Mukalenjin andu aria mathiaga 99% ni Mukalenjin ni guthie kou uguo ikakuonia bururi wanyu hiana atia ti kanitha wa Ngai ni kanitha wa kabira tarũ niĩ rĩu haha ndĩ mũkabira tondũ andũ arĩa aingĩ gũkũ rĩ na rĩmwe nĩkĩo wonaga nĩ hunjagia na Gĩkũyũ ũkajuria ndĩrahunjia na Gĩkũyũ nĩkĩ bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ andũ arĩa megũkũ aingĩ 99% maranjĩra tũhunjĩrie na Gĩkũyũ na tondũ ndĩretigĩra mathiĩ rĩ ngakĩmahunjĩria na Gĩkũyũ ukona ũbuthu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa hakiri citũ nĩ ndeto ya kwegemera rũrĩrĩ kana generation kũrĩa ũroretie ũrĩ hau ha rũrĩrĩ nyambe ngũkat hanini nĩyo ĩronekaga ĩrĩ the big reason atĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ concentrate mũno na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũretaga kĩrĩma no nĩkĩ gĩatũmire a concentrate na rũrĩrĩ agucirio nĩ Ruto nĩgetha rũrĩrĩ rũke wanyita gĩkĩ no na kĩgunyũ kĩrĩa gĩtekaga thamaki Gachagua nĩ kĩgunyũ kĩu gĩa gũteka thamaki tondũ twaikirie Ruto kura tondũ wa Rigathĩ arĩ handũ harĩkũ harĩa iyo ni trapping na nikio ru aracokanĩrĩria Gĩkũyũ hamwe nigetha gwakinya hingo yo na tuthondeke kĩama gĩkũrĩ ande Gĩkũyũ nikio gĩgũkorwo kuo Gĩkũyũ kĩa Rift Valley Gĩkũyũ kĩa Central Gĩkũyũ kĩa Mombasa megũkorwo kĩama-inĩ kĩrĩkũ nigetha rĩu tũgathi kũnegotiate na mũrũrĩrĩ Mũkalenjin mũrũrĩrĩ Mũikamba mũrũrĩrĩ nake Kalonzo nĩ athondekete gĩake nake mũndũ gwĩtwo Ruto nĩ ena gĩake tugathi kunegotiate ta ndũrĩrĩ wanyita ndũrĩrĩ kingi cia rũrĩrĩ rĩu Gachagua areyũmba ta kingi Ruto ekwĩyũmba kwao ta kingi Kalonzo ekwĩyũmba kwao ta kingi rĩu magacoka o marĩ atano manyitane mathondeke kĩndũ gĩgwĩtwo coalition iyo rĩu manyitana rĩu ho niho makauga nĩ marehe tribes ciothe nĩ cioka no hakiri iria cimukuĩte hau rĩ gakari karĩa gagũkuĩte garagũkuire nĩ karĩkũ nĩ gakari ka rũrĩrĩ niko kari hari niko karonekana mũrimũ ũrĩa wĩnaguo nĩ wa rũrĩrĩ ũguo ona mwacamania mũgũcamania tondũ interest yanyu yuma muoye power na tondũ mũtikũgayana power ũrĩa kwagĩrĩire rĩ na mũtigũtwarithia tondũ rĩu Gachagua athiĩ arĩ na sense of belonging thĩinĩ wa thirikari ya Ruto arĩ na sense of belonging tiganeni mũtingĩronire kura ici rĩu nĩkĩo arademandaga ndĩrenda gũtigũthiĩ gũtigwĩkwo itahĩtũkĩtie no anyita tondũ nĩ arĩ na kĩndũ gĩretwo sense of belonging ririkana eyũmbire thĩinĩ wa kĩama kĩu na magĩpush makĩhũra Uhuru Gachagua akĩhũthĩka kũhũra Uhuru guracoka icong'wo nake arathondekwo mũndũ ũrĩa wathondekire Gachagua mũndũ ũrĩa wathondekire Gachagua ahũre Uhuru nĩ ũrathondekire icong'wo ahũre Gachagua no anyita tondũ nĩ tũramenyeka tũrĩ andũ greedy no anyita nĩ tũramenyeka tũrĩ andũ greedy tũrĩ andũ irimũ tũrĩ andũ akĩgu tũtirĩ na mũsimamo tondũ ithuĩ Agĩkũyũ tũtiĩ gũthondeka institution kĩama nĩ institution na Raila atũrĩte ena power tondũ nĩ arĩ kĩama gĩtagwo ODM na ODM yakĩona gũtuĩka Jaruo nĩyo backup ĩrĩa nene nĩ ahotete gũgĩthondeka gĩgakorwo gĩ strong kũndũ gwĩtwo Mombasa nĩ gĩkoretwo gĩ strong kwa Baruhia nĩ gĩkoretwo gĩ strong Northeastern nĩ ahotete gũkĩendia tondũ nĩ mabelievaga na institution no ithuĩ Agĩkũyũ tũtibelievaga na institution tũbelievaga na individuals Mativa kĩama kĩa Ford Asili tũthe twarĩ kuo tondũ wa Mativa tũtiarĩ thĩinĩ wa kĩama tondũ wa principles cia kĩama twarĩ thĩinĩ wa kĩama nĩ ũndũ wa principles cia mũndũ rĩrĩa tũkuma ũrimũ-inĩ ũcio wa gũthiĩ tondũ wa principles cia mũndũ tũthiĩ thĩinĩ wa principles cia kĩama tondũ principles cia kĩama nĩcio ciukaga cikatĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ a kĩama gĩkĩ na twaingĩra kĩama gĩkĩ tondũ nĩ kĩrathĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi
twaingira kiama giki to nikeragereria horo wa anake twaingira kiama giki to nikeragereria horo wa economy type ya economy to ni kuri blue economy ni kuri what economy what kind of types of the economies ati twaingira kiama giki to nikeragereria horo wa mashani twaingira kiama giki to nikeragereria horo wa development infrastructure development riu thiini wa kiama niho handikitwo kiama giki kiaragereria ki kiama giki gipushaga ki kiama giki kiendaga economy iriku socialist economy kana capitalist economy kiama giki kiendaga anake ariku anake akuma ha nginya ha tondu nginya muthi uraira ni youth nwanyita kiama giki ri kiendaga youth age ya Raila kana youth age ya Gen Z nwanyita kiama giki kira address issues atia cia economy issues cia cia anake young people issues cia cia arimi akahwa arimi a mashani arimi a mahio arimi a kadamia makadamia kiama nikio kihathekaga riu wewe herata chairman wa kiama kiama kiriminaga intact ugerera UK prime minister cenjagio taguo eto reu magwithamba wa munjikiro na hau kianda ni ndoro goko gacenjia prime minister cenjagio no kaigwa ni acenjio ginya kiama kyo kenyewe ni kiamo cenjia kiama kira kimu sponsor Labour Party ni mamu withdraw na mekira mundu ungi tondu ni aga ko advocate agenda ya kiama riu guku Kenya ri tutire na mundu wa advocate onomwe agenda ya kiama tu advocate agenda ya ukabira na agenda ya person riu gucokaniriria arata kwa the to pene to thondeke kiama kiu nikio tuguthi ko negotiate turi agikuyu no twarikia gukinya twathana twaige twoya muthengi uguo twathana ugikuyu no guthirathiraga riu ugacoka kokunire ya thondekire ki thirikari Uhuru wa Kenyatta ri tukirua tugitindika twatindikire turi agikuyu nyumba itu no mwitikire nyumba itu no mwitikire twikio nyumba itu no tuthio no mwitikire nyumba itu guthio no mwitikire nyumba itu guthio no riria gwacokire tukiingira giti-ini nyumba itu igithira igikorwo ni mbari iyo maira maria mothe mandikirwo na system ciothe cia gwatha bururi ciothe ciandikirwo within the family ni kuri riu mari state house no nginya mangiabatire jaguti ingi cia kumateithiriria but it was now a monarchy egecenjia egetweka monarchy ngirora mundu ta Moi okire agiaka kiama gitagwo gia KANU na kiama gia KANU kiarutire wira munene muno ati gutire ginya gatura gukanyuno ngithio muthi urie mami wanyu ni gukwira uyu ari chairman wa KANU nginya muthi ni ukoraga tuthuri nginya ni ukora tuthuri twekirite baji ya KANU ni KANU life member andu othe a Kenya matire mauma kiama gine gia KANU na katongoria wake wari ngurani nene atena tondu ni mundu wa bilivete na gwaka structures cia kiama ni kuria aremirwo ni kweheria ukabira korwo ni ahotire kweheria ukabira athondeke structure cia kiama kungire na ciama igire strong Kenya kana ciama ithatu very strong tutingiumbaga kiama kingi tungingiraga kiama-ini kimwe tondu ni ubilivete na structure ni ubilivete na culture ni ubilivete na system ni ubilivete na ideology ya kiama kiu riu ithuĩ tutire kiama kiri ideology we ideologyless tutire na ideology ona hanini so turanagwo ni mundu nikio riu Ruto urana Ruto aragire kurehe andu kings nikio anyitire mundu gwitwo Mudavadi akimutua prime minister akenyita Wetangula akemenya ni anyita Baruhia tondu riu ni anene mwene ule wa Baruhia nio manene akenyita Gachagua akimutua deputy president tondu munene mwene uriku akenyita Tarufara Maarimu na kuria Eastern akimwikira hau riu anyitite andu aria oi no mahota kwariria andu no ndathondekete kiama na muthingi wa gwaka bururi nikio Kenya itagakika na nikio Mugikuyu atagakura tondu Mugikuyu nake ndari na ideology twina utonga munene muno no riria tukahota gucokanirira tuthondeke system iria cithondekagwo cia Council of Elders cia athuri a Gikuyu anake a Gikuyu atumia a Gikuyu tucoke tugie na platform ya toria ithira muri koragwo toria Somali makoragwo Somali maratoririe bare no niki maratoririe bare no tondu ni mari Council of Elders ni mari Caucus of Business ni mari Muslim Brotherhood icio ciothe ciathondekirwo ni athuri cigithondekwo ni system cia andu ciarikia guthondekwo ri aya makero inyu ni nyu mugucaria finances
na makero inyu ni nyumo ku advocate mo ku advance culture ito inyu ni nyumo ku advance ku acquiring yake na inyu adwari na nyumo ku advance the political agenda meko woneke todo ne mari center ya operation ere release structural power ate inyue mugwiko inyue mugwiko inyue mugwiko na hatigukoro hai harito mukinyira mu bunge hatigukoro hai harito na hanini na we dware twagotwara opush agenda eno na community kero dware ne yashagoro community kero mari mu ne yashagoro community kero ngani ne yashagoro na kumani na hau magacoka magaikara thi makagwa security system yo the need to kuya matishagoreto thirikari tijagore security system yothe ne ithu tukuoya tukumioya atia no tuigirire kiama-ini kimwe kiria turona nikio gikwathana mageka mathabu makona Ruto niwe ina chances cia kwathana makaigiria mbeca ciao thiini wa Ruto nwanyita maigira na njira ya ukabira no thiini wao ni mari na mubango ngi mabangite tondu ni mari na tribal structure yao ri ena kindu gigwetwo megwetwo brotherhood ena kindu gigwetwo elders ena kindu gigwetwo council of youth ena kindu gigwetwo business caucus ici ciothe ni cikaraga thi na sikakarathi makagĩa na andũ metagwo strategic planners magaikara thĩ makabanga makerana atĩrĩrĩ tũkũnyita economy ya bũrũri ĩno atĩa mĩgũnda ya Gĩkũyũ yothe tũkũmĩgũra atĩa anake aitũ rĩ population itũ tũkũmĩ advance atĩa na mbeca cia kũrani economy na plan citũ rĩ tũkũruta kũ rĩu ĩgacoka ĩgatuĩka disseminated kũrĩ mũndũ wothe mũcumarĩ na akamenya it is my obligation nĩ ndĩtũmaga ciringi 10 o mũico wa mweri thĩinĩ wa Muslim Brotherhood na account itũ rĩ ĩbengi-inĩ fulani na watu aya metagwo athomu aya mathomete metagwo atĩa andũ acio athomu the middle class people nao makahaneswo othe makero da inyue o ukai muikare thĩ mutuhe idea mungenda miaka 10 tukorwo tukinyita riu andũ acio nĩ arĩa athomu othe malawyers madagitari mainjinia matũĩ mothe magacokanĩrĩrio macokanĩrĩrio rĩ makĩrwo ikarai thĩ hakiri cianyu nĩcio moyo tũigĩrĩre handũ harĩkũ nĩcio tũrahũthĩra rĩu ikarai haha thĩ nao makandĩka blueprint ya hakiri ciao makanengera community na riu community mandĩka rĩ magacaria council of elders athuri nao rĩ makero blueprint nĩ no tũrenda blueprint kĩndũ kĩa mbere tũrenda atĩrĩrĩ ithuĩ gũkũ tũrĩ Somali rĩ tũrĩ andũ milioni 10 na turenda na Wagĩkũyũ rĩ nĩ andũ milioni 30 ũguo tũkwenda atĩ nĩgetha tũovertake population ĩno rĩ tũgwĩka atĩa makero riu ri o mwanake ahikia atumia 3 nanyita kana 5 na o mwanake aciare ciana 10 kana ciana 5 gukoragwo nginya na gĩthimi kĩa gĩthimi tariu ri metekeretio maximum atumia na o mutumia ciende ciana 8 it is supported structurally na technocrat ni mahĩtũkirie nwanyita athuri makihitukia riu gũkĩũria kĩngĩ mwanake ũyũ ekũhota kũrera ciana ici atĩa na atumia gũgĩthondekwo kĩndũ gĩgwĩtwo Muslim Brotherhood kana Somali dafshir something magĩthondeka system ya gũcanga mbeca worldwide nwanyita kũrĩa Mũsumari arĩ makĩtuĩka Mũsumari wothe atuĩke registered na arutage 1,000 kana 2,000 kana 3,000 o mũico wa mweri mbeca icio cigatwarwo kiti ĩmwe ya Muslim Brotherhood ciatwarwo thĩinĩ wa kiti ĩmwe rĩ kwĩ bengi ĩmwe yao nĩ marĩ system ciao cia bengi rĩu we mwanake rĩ ũgũthiĩ kũu makũ-finance nwanyita andũ acio matitunyanaga andũ acio matiandĩkanagĩra agreement nĩ ũkũneo milioni 10 but nĩ ũgacokia nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo trust ona hatarĩ gũtinda gĩbata tondũ nĩ marĩ structures cia athuri na structures cia dini ya Gĩithĩramu cimateithagĩrĩria kũgĩa na ũthingu na kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo righteousness ũguo nĩ mahotaga kwĩmenyerera na kũmenyerera na marekagwo to the advancement of their community rĩu technocrats kĩrĩa macorire rĩ kĩ implementagwo nĩ athuri na magacoka magĩthiĩ kũrĩ anake
makima implementithia mongerere population nigetha mahote gukaunta Mugikuyu magicoka magikaranga makiona tiriri tungihota gwathana maundu maya mothe twathondeka ri tutingimahota tutari na thirikari na riu ri tutire na policy tutire na population ya kuhota kugia na thirikari no anyita riu what do we do ni kunyiha tukunyiha tumonie turi humble tumonie ithuĩ turi athiki nigetha matwikire position ine no ni mari na focus mbeca iria twina cio ri tukugura muthamaki uyu nigetha atunengere position iria tureka atia ni tukamuhe mbeca cia financing ku finance campaign ciake nigetha kiria tukenda ri ni tugakiona maundu macio mathondeketwo ni strategic planners ma technocrats andu athomu nikio tutwaraga andu aitu magathome nigetha magacoka gugateithia ruriri rwitu Gikuyu gitu ri tugetha tutume andu aria ciana iria thomu ciothe ri ciagirwo kuhaneco maikari yothe nigetha merwo atiriri turenda hakiri cianyu mucigirire haha tumenya tugukuria ruriri makimenya ni madiri na population ni madiri na council of elders magiuka riu how do we tukuhota atia kunyita bururi na tutire power ine strategic plan yake ri yakiri atia makirana riu tugupush tugucanga mbeca citu tuteithiririe mundu uyu aikarire giti twamuteithie aikarire giti ri na ithuĩ hari position iria tukadimandi toni ithuĩ twamuhembe mbeca makidimandi te ciothe cia security nanyita duare akiheo gite kia defense wa NSIS ni Mũcumari deputy commissioner wa borithi Gabo ni Mũcumari munene wa CID ni Mũcumari deputy army commander ni Mũcumari makinyita strategically positions ya control ya security ya Kenya kuma intelligence ginya investigation ginya security ginya everything mage control it is a plan they fago na Ruto ya fagito miaka 30 tondu ni mari andu mari hakiri I admire their plan it is fantastic tondu ni mari andu ke mari hakiri mari thuri mahotire kuiguo anake mahotire kuigua thuri na makihota gucokaniria na makimenya gwetha matire bururi ni matigire mathukia bururi wao no ni maranaga ni makontrolaga bururi thingima wanyita ni mathukirie bururi wao no they are managing everything Kenya ni marato control wathi Uganda ni mara control wathi Djibouti ni mara control wathi Ethiopia ni mara control ono thi Holland Poland Mexico othie kundu ta Seattle ni ome matuka ni ome supermarket ni ome importaga tondu wakinya kuria ningi matithia kwaria githungu wathi akwaria Gicumari matitikagira kwendia culture yao metikagira ke kwa maragia gikwao maikaraga gikwao na makinya kwe muthunguri matiwe githungu no magikinya na kwene mararia githungu no makinya kwe muthungu matiwe marenda interpreter mundu wa ko interpreter ne kerimo na negwitwa ni strategic plan makero aya athomi ao makemera riu kuma umuthi what you are going to do ino niyo blueprint tukuhuthira gacira gaka niko tukuhuthira mundu wothe witu egwikaro na tugathi gutiri mundu gathi China ate tuhuragie ndege ngima andu maihuragie ndege ngima mathi China guri tumagwa ndweri ukuraga ndege ya guthie Beijing ena andu 300 ma 50 andu 300 ma 48 ni Gikuyu wanyita andu eretu ni Mũcumari tugikinya haria ndego wacuka ndege ya Beijing gucuka kume hau kiujari ukoraga Cumari metereirwo ni marenjirova manana na security na nduthi haria mbere acio eri tu ithuĩ na ithuĩ ri tucaragia nduthi tugathi Gikomba ya Beijing guthi gucaria giakwe ugakora ndege ngima irihite 333 a Gikuyu icio ni mbeca cigana ni mbeca nyingi muno na aya marihire ndege andu igana andu eri tu ma save capital nene muno iyo capital niyo mathia makahinga factory thiri yao mathia makahinga factory ikahingwo product ciao cia mbeca thondeko wanyita inyuĩ na ithuĩ tondu tutihota guthi guikara kuria ri na factory ni hingirwo ri tuikuruka Gikomba ya kou ri tugathi kungania nguo kou tukenderio nguo imwe ciringi 300 uyu athire factory nguo imwe thondekagirwo na ciringi 50 akokamire he isiri igukinya na ciringi 70
akamendia ciringi 100 we kuria nguo yaku mĩoire na 300 umekuithie na 100 rimwe ni urenda faida ya 200 ni urariha kiothiki ni urariha nduka nguo yo kumĩendia 600 uria ekumĩendia 200 ni mugagitwarana masha aria mathire mariere inyu muihuririe ndege ngima tondu wa mbere ni muri kindu gitagwo mistrust tondu tutikuritio na culture ya kwihokana culture ya kwendana na culture ya gutwarana na maundu macio maumaga thiini wa structure ya kĩbũrũri structure ya rũrĩrĩ nigetha kũgie na andũ ta Mwangi wa Equity andũ ta Ndegwas andũ arĩa me banking sectors andũ arĩa me insurance sectors andũ arĩa me manufacturing sector Agĩkũyũ magĩrĩirwo nĩ gũcoka maikare thĩ moranie tũrorete kũ Wanyita tondu ũngĩthie Mũrang'a thaa ici rĩ andũ arĩa othe mararuta mĩgũnda-inĩ wĩra kũu rĩ nĩ Baruhia na Ndũganda na Njaruo anake othe arĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra a Agĩkũyũ rĩ mekambĩ makĩnyua ikombe atumia na Baruhia rĩ nĩo matigagwo mũciĩ we ndakũhikirie ndagũtiga mũciĩ na Baru nyita point yakwa ni we mutumia wakwa no riu nie tondu ndatwikire rizi ndihotaga kuruta wira ri mami witu akandika Baruhia cirutage wira gwitu kana Uganda marutage wira gwitu so what will happen nie tondu ndamenyire kunyuaga makombe ri ngaumira kambi haria Mung'etho gucaria makombe nduraga ngomaga mutaro we muhikiri na we mundu wina urugari ri no uraria wega kimunjaruo kiha kimuganda kinda uracia niki gigwikika obviously niki gigucoka giciarwo gucoka guciarwo Muganda mwana wa Mũgĩkũyũ Muganda mwana ũyũ wa Mũgĩkũyũ mwiritu Muganda ri ni egukura na neighbor ri kuri nake sister yaku ri nake akomaga na Muganda araciara kahĩĩ riu kairitu gaka gakura ri gakahikio ni kahĩĩ karĩkũ riu niki gigacomoka Muganda uguo Mũgĩkũyũ ni anino that's na ya strategic plan nikio raigwa kwi njohi ciratwarwo central muno ku make sure ati ciana ici ni cianinwo uciari-ini na magacoka aria angi makarihwo mbeca nigetha matuike gay na angi makarihwo mbeca nigetha matuike lesbian yani in totality aria ni matuikarire thi magitubangira na magicontrol makiambatia population yao ni marahota pia guikurukia population yanyu ni tondu wa ki technocrat andu aria athomu ni magire mundu ungikara hamwe nao amaikarie hamwe tondu uguo niguo nda expectaga mundu gwitwo Kenyatta angika uguo niguo nda expectaga mundu gwitwo Gachagua angika uguo niguo nda expectaga mundu ungika mundu wana core leadership kana ungikora leadership ine andu aya metagwo council of elders Kikuyu council of elders what is their role niki mekite nigetha meto Kikuyu council of elders ile what is their objective blueprint yao ni iriku ni kuria mburi no guthinja mburi nwanyita ni gutwara ciana cikarue what is the agenda andu aya metaga kiama kia mari what is the motivational agenda wacemanirie mwe kiama muriage mburi mubundithia andu kirira mutwari andu makarute mburi cia ndegwa mburi cia ndui na mburi cia ndui andu acio ni andu athomu what is the history ya Mũgĩkũyũ ni mahotete gucokaniriria mete caucus maikare mamenye matrace back Mũgĩkũyũ no culture ya Mũgĩkũyũ hiena atia na culture ya Mũgĩkũyũ ri engeri emphasize atia economy ya Mũgĩkũyũ ri engiukirio atia kahua ga Gĩkũyũ ri tondu twagĩrĩirwo gũkorwo twina people educated people tugacokanĩrĩra ta rũrĩrĩ kahua ka Mũgĩkũyũ gothe gakagũrwo tugathi tukeyenderia ta andũ arĩa angĩ tugathi Russia tugasik market tugathi kundu kuria Afghanistan Pakistan tugasik market ya macani andu aria angi othe mari system ine ya bururi ri system icio ciothe cia bururi Agĩkũyũ aitũ ri thorata banking sector itaru Equity Bank urore Family Bank urore NCBA yes ina ni cia Agĩkũyũ no hari ni citeithagia Agĩkũyũ andu acio othe ri ni mari manaikara hamwe acio ene mabengi ya Mwea a Mwangi a Ndegwas all these people maikare thi tandu acio mene bengi tondu nio macontrol economy itu na andu acio mena insurance tondu macontrol economy itu andu ma CEO ma governors all the Agĩkũyũ ri mambe maikare haria gacumbĩrĩ-inĩ maikare thi morani atiriri
nigetha rucio rwitũ bengi citũ cigakorwo cithikĩtie na mbere rĩ Equity nigetha gathi na mbere niguo family gathi na mbere niguo NCBA gathi na mbere rĩ what plan do we have for 10 years to come? What plan do we have for 30 years to come? What plan do we have for our children? Cukuru cia Agĩkũyũ rĩ ni ithuĩ ta technocrat rĩ ni atĩ tũngĩ improve cukuru cia Agĩkũyũ cingĩre system-inĩ ya thĩ cikorwo ci one of the best schools on earth tondu twina ugi na twina ciana njugi ni atĩ tũngĩrera ciana tũngĩthondeka ciana ati system ya Mũgĩkũyũ kana system ya Central kana Mount Kenya rĩ ikorwo gĩthomo gĩakuo rĩ ni equivalent na Cambridge ya UK ni equivalent na mathukuru ma America system ya mikarire itu ri ni ate tungithondeka ati ciana citu ona ciathi rura ni cirathi cikaingirana na ciathi ku citiguthi gutahwo wanyita ciathi ku citiguthi kukaruruka ciaragia githungu gitaraiguikana ciathi ku citiguthi gukomo nacio na thutha ciathi ku citiguthi guthondeka maundu mangi ati ciathi ku ni ramenya aya ndi Mũgĩkũyũ na ndi Mũgĩkũyũ na ndi Mũgĩkũyũ piwa thungu riria okire ni ekire study na akimenya Mũgĩkũyũ no na akimenya Mũgĩkũyũ ena relationship nene muno na Ngai na ni moe thĩinĩ wa thĩ andũ arĩa makoragwo na the greatest relationship with God ni Mũgĩkũyũ na mũthũngũ advocateaga Luciferic agenda rĩu kuma Britain ginya America ginya ku ni magioka uko ni moka ku identify DNA ya politicians era maratongoria ukamenyekana yo ni Mũgĩkũyũ wa kuma ku Nyeri mukamenya Nyeri tigikuyu piwa Nyeri ni Maathai na Agĩkũyũ na Ndurubu wanyita mutiko muri Agĩkũyũ Kiambu ri na koke ni Maathai ma Kajiado na inyu muri Maathai ma kuma na kule Thamburu na ya gene Maathai makuma na guku Naroko na kuma na Kajiado mundu ria piwa Mũgĩkũyũ wina culture na wina ungai na system cia Ũgĩkũyũ ni Agĩkũyũ ya Murang'a nacio nio mahitana goto nio mari DNA ya authority ya Ngai wanyita nio maruanagwo nao to nio mari na DNA tariu ngira aria marega siasa marega wathani mathi business ine nio makoragwo makiflourish ngira arwathia Mwangi Equity all these they are from Murang'a wanyita they are na nika village tari kamwe all these is your great people in the society momete Murang'a no wakinya kinyagiria kagoro kao power ine makariko no gwathi murute wira na ku mutuke jaguti ni metikagerio tero ngirora hukasi nyingi ni Murang'a ongirora ici ingi ni Murang'a ongirora ndura memoshari ingi muno ni Murang'a yani in all sector they are thriving no gwakinya ni power ni marika ku matiaragia ringi ndo harika strategic plan kagiro ni kumbũrio kabangiro ni Lord Daramea na thũngũ angĩ marĩ kuo arĩa mokire magĩstudy makiona Mũgĩkũyũ ni mũndũ wa Ngai Mũgĩkũyũ ni aragia na Ngai Mũgĩkũyũ ni ari plan ya Ngai na Mũgĩkũyũ no Ngai endaga kuhuthira guteithia thĩ ng'ima riu nikio wonaga Mũgĩkũyũ akihurwo na nikio riu ndirenda tucokie hau to revive nikio na Mũgĩkũyũ no tumagirwo kuhura Mũgĩkũyũ mwenzake to ni Mũgĩkũyũ mukabi wa Murang'a wa Nyeri utumagirwo kuhura Mũgĩkũyũ mukabi wa Kiambu akahura wa Nyeri no anyita na kuringana na uria ndanyita thina uria wambiririe o haria kungikinya Kenyatta nio wa sainaga ni wambiririe tene long time ago ni kindu gikurite gathiini witu na nikio kindu gituhuraga na nikio gicokagira no anyita Uhuru ni mamenyire DNA yake ti ya Mũgĩkũyũ they had no problem with it ni mamenyire DNA yake Kibaki ti ya Mũgĩkũyũ Kibaki ni Mũmeru na Mũndurubu cie hamwe wanyita riu ri ni mamenyaga DNA kiria mahitanaga nakio ni Murang'a kio the had all the system yo no kuna mundu ni araisi agamba uria akiraga ndungimenya ndakuhekerera mundu ni ndakena before turikitie tuanona andu aingi a Mount Kenya makihuthirwo gwakinya ni hindi ya ithurano no gakora tatha ici rigathi araingatagwo ni uraiguaga ni harakoragwo na 20% marauga ndanakorwo akimateithĩrĩria mwena wa kahua no hindi ya election tondu riu akirie guthondeka kiama kingi ni ukona andu aingi muno makimunyitirira no akinya haria guthiaga gugacenjia tondu tutire na agenda ya kiama
tutire agenda tunyitagira mundu tunyitagira personality nigetha akire na tumuhuthagira mbeca ciake nigetha akire for sure na korwo nowe ndahuthira mbeca ciakwa nigetha nyambatire haria ngamba gugucukira we kana ngamba gucokia mbeca ciakwa ugamba gucokia mbeca to tutire twasetirwo kaundu-ini kau no korwo ni tuthondeke structures na pillars cia mugikuyu ni ithu tuka decide no gatuika governor wa Nairobi ni ithu tuka decide no karugama gite kia no matter wabere tukamba kuma gikuyu-ini no matter no amuranga kana mundu uria tukarora tuone uyu niwe wina agenda itu ni ithu tukamupushi na agakorwo tondu structure ciothe ni thondeketwo ri ithu ni ithu tukauga atiriri twakuithirwo tondu twakona muscles twakona power twakona say twakorwo na authority ya kuga we tutiagutumite ugekia uguo athuri magagucamoni magakwira thiwandike marua makuri saini no kari saini tondu kuri structures cia athuri tici ciake cia andu athuri amararua ukaigua muthu athuri ni maruta statement ino angi ni maruta statement ino angi makauga matire no koraga othe ringi amekurihitwo ni uyu ukaigua mundu umwe ni atwara andu kwa Ruto uri ungi ni atwara andu kwa Raila ugacoka ukarigwa ugikuyu wanyu wanyu tutiagirirwo guthi kwa mundu ni mundu ucio wagirwo gutukora gwitu tutiagirirwo gucukaniria athuri agima tumatware iria-ini kwa kihi aca ni ithui ni moke matwire mabataro mao uyu nake ri ni oke atwire mathina make tumwire atiriri thie ututumire athuri akwanyu twarie na athuri turia athuri mubango wanyu ri ukoragwo hiana atia inyuĩ thaithu mubango itu hiana uguo ri anake aya ni twakunengera mwanake uyu ti uria popular ithuĩ ni twakunengera mwanake uyu mukutagira na mwanake uyu thiei na ithuĩ Gĩkũyũ makerwo atiriri mwanake uria twathura ugutongoria interest citu ni mwanake uyu riu mwanake ucio egũikara thiini wa system ina responsibility thiini wa system answerable thiini wa system ina guidelines na uguo niguo hotani noguo niguo ingihoya rihoya riakwa Gĩkũyũ tuikare uguo. Wow. Koguo kuringana nawe tukirikiriria ni andu magatigaga guthikiriria tondu mundu ni oka eta kingpin na akamwira ati twakinya hare githurano ni thuti tondu koraga Agikuyu meragwo ni thuti koguo akinya hare no ndingi ndaro nginya ucio wega no tondu erwo thuti agathie kirite thuti yo ni njega neo ni ingi advocate muno no ikoro yumanite na the council ya Mugikuyu ati mauge riri Mumbi niwe ukurugama Nairobi ndoekaine no Mugikuyu wothe ero mundu aturahe kura ni Mumbi simple as that niki tondu ni tuwi rugano rwa Mumbi ni tuwi wira wa Mumbi na ni tuwi twera wa Mumbi ni egwatheka na ni egwika na iguthi go champion interest cia ruriri Ranyita ukaigwa moro ni ngania ukarugama ndoekaine no ru council the first nomination ekiro thiini wa council nigetha ukiro ngania no twatuma moro ngania no ukorwo governor wa Nairobi ndugacoka ruriri ruothe rukerwo ino ni ora ina pito full stop riu andu acio ni maricoka gwitagwo ni council of elders magaikara thi na magaikario makero agenda 1 ni weno agenda 2 iteire kuya twendaga kuoya cia thirikari twina cio twina cio biashara cia na kaituri cieho cieho ciana cia mazukuru ni mazukuru maitu ni marugamite meho meho riu mugacoka mugathi agenda 2 as a community na hau niho andu aya uraigwa makieta horo thamaki wa thayo kiundu kiu nikio Ngai arenda kuhaririria na nikio giri handika. Wow. Hallelujah. Hey, amen. It was a good one. A good one. Yeah. Thank you. Njitagwo Ndura wa Ruingi. Ngoragwo nyumba-ini yetagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza ikoragwo barabara-ini ya Haile Selassie just right opposite haria hena bathi cia Easy Coach haria ikuagira ni ukuona nyumba ya green na yellow yandikitwo Coffee Plaza. Gorofa-ini ni ya mbere na Githungu mamitaga mezzanine. Hau murango-ini ni ukuona handikitwo The Synagogue. Kuo nikuo ngoragwo kuma Jumatatu ginya Jumapili ni Sunday niguo ngoragwo na ninyonaga andu 1-on-1 namba ciakwa nicio ciorona cigethi hau ni namba maita meri 0722239555 na 0112-935-035 icio nicio namba cito. Welcome sana nitukwendete na thiini wa Mobis TV ulike ushare na usubscribe.